Thutha wa mbeũ njĩthĩ kuga gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ti kũiganu, makĩhinyĩrĩria no nginyagia thirikari ĩigue na ĩhingie mendekithia marĩa marĩ namo megiĩ mogarũrũku marĩa marabatarania thirikari-inĩ. Ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ matinda makĩrũrũngana kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Mombatha, arũrũngani marokire gũitĩka mabarabara-inĩ matiganĩte gũtabania mũrũrũngano wa thayũ, ĩndĩ thutha ũcio ngahĩha ciambĩrĩria rĩrĩa kũmenyekanire gĩkundi-inĩ gĩkĩ kuma na ekinaĩ arĩa muoroto wao nduma kũrũrũngana ĩndĩ kũiya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ahũri biacara kuma nja wa biacara ciao nĩguo kũigitĩra. Na gacagaca-inĩ ĩno nĩguo mũhũri biacara ũmwe wa mũkawa ambĩrĩirie kũrathũkĩria rithathi andũ arĩa mekũingĩrĩte mũkawa-inĩ wake kũiya, kũrĩa mũndũ ũmwe arekũĩrwo gũkua na angĩ gũtigwo na nguraro. Tumengoja for the past 2 years, tunangoja deliver, but haja deliver hata moja kabisa kabisa kabisa, haja deliver hata moja. Nĩ ndeto ĩrakaririe arũrũngani aya na mamundia mwaki imwe cia ngari iria cikũigĩtwo nja wa mũkawa ũyũ, gũkũ maabitha a borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania arũrũngani aya, gũkũ makĩhonokia mũhũri biacara ũyũ kuma kũrĩ arũrũngani aya arĩa mauma na matũkũya. Mwena wa Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado, magana ma arũrũngani matinda makĩmemania na maabitha a borithi, kũrĩa borithi mekũhũthagĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũng'ethanĩra na arũrũngani aya arĩa mekũingĩraga manyũmba-inĩ kwĩhitha kuo. Nataka bunge ya Kenya iende nyumbani. Kaunti-inĩ ya Naikuru, mathaa-inĩ ma rũcinĩ andũ megũtwarithagia mĩhang'o yao o ta mũtugo, no gũgĩkinya mathaa ma mĩaraho gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩria na mambĩrĩria kũrũrũngana, na hĩndĩ ya kũng'ethanĩrwo nao nĩ maabitha a borithi, mũndũ ũmwe nĩ atigirwo na nguraro cia rithathi. Kaunti-inĩ ya Kakamega, arũrũngani arĩa meyumĩririe makiuga ũmũthĩ marũrũnganire kumana na andũ arĩa moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. The parents out here are crying for their kids because you are killing us, bwana. Just because we are fighting for our rights, bwana. This is not right, bwana. Kaunti-inĩ ya Migori, arũrũngani aya magĩakia mĩaki barabara-inĩ makiuga nĩ manogete nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari. Kaunti-inĩ ya Kisumu, arũrũngani nĩ meyumĩririe na njĩra nene kũrĩa matabanirie mũrũrũngano wa thayũ na biacara nyingĩ ciakorwo ikĩhingwo kuona megũthakagĩra mũbira barabara-inĩ maabitha a borithi meroreire. Arũrũngani aya nĩ macokire gũthiĩ thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Kisumu kũrĩa matanetĩkĩrio kũingĩra no magwatia mĩcumaa, na thutha ũcio manina mũrũrũngano wao na borithi matinahũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori ona kana kũrathũkia rithathi. Leo kuandamana, ijapokuwa president aliahidi kuwa atatimiza malengo yao, ni kuwa president mwenye tuko nayo aaminiki, ni muongo. No thutha ũcio andũ mekũĩirwo maume kinaĩ mambĩrĩria kũiya andũ mwena wa Kachok Nyalenda, mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ makĩhĩta matikũnoga nĩ kũrũrũngana. Nakuo Eldoret, maabitha a borithi matinda marĩ cemba no gũtirĩ mĩrũrũngano ĩhanĩkire. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Ah.